Makiria ma athaki 350 a muthako wa gwĩthambira ni maranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Mseto Swimming Championship county-inĩ ya Mombasa. Macindano makĩgucĩrĩria timu 15 kuma mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aga Khan Academy ya Mombasa nĩyo ĩratũgĩrirwo njorua ikĩro-inĩ ciothe thutha wa kwĩgwatĩra point 671 ĩracokwo nĩ Loreto Convent School na point 580 gũkũ Malindi Little Angels makĩiganirana na namba 3. Macindano makĩhũthĩka kuonania ũrĩa bũrũri ũyũ wĩna rũciũ rwega mũthako-inĩ ũyũ, na rĩu timu ici igũcoka kwĩnora rĩngĩ mbere ya mbĩtĩka ici ithiĩte na mbere rĩngĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ iharo-inĩ cia MS Mombasa Educational Institute. Athaki magĩtanywo kuonania rĩngĩ kĩrĩa mangĩhota. I'm glad to have participated in this gala because it has been good, competitive, and we've made friends. It has also been able for us as swimmers to showcase our talents here. It is really encouraging and it is in line with the CBC program. We would like to thank all the parents for their support. This event has been so nice. The organization has been nice and everything in general has been okay. Mseto is a sports company that partners with learning institutes to nurture and expose talents in different disciplines. We also will be having an event next week. It will be field events featuring mostly ball games. Everyone is welcome.